na mongerere itunda ringi riu to meloni Nĩ marekera rĩrĩ nĩ marekera inanathi. he karanathi keo gakorwo gatukanĩtio na rũni kana uthi gatundu uheo muraru nĩ muraru na ndũrĩ ithako ũgĩraga icio irio nda ũkwenyeragia mũtingĩ kinya muraru nĩ hatari sana nĩnjĩrĩga kũrĩa muraru na gũkũ gatundu mũraru nĩ irigũ he irigũ rĩtagwo mũraru na nĩ rĩũru mũno nĩ rĩthũkagĩra mũndũ nda rĩu ithuĩ tũkũrĩte gatundu mahĩtũkio hau na nĩ njũĩ irigũ nĩ rĩthũkagĩra ndaiga ndigakĩrakaria atumia hũrĩa rĩgi twakuĩtwo nĩ ga forward travelers nĩ tũĩ tũho tũkuaga harĩa tũrĩa tũnini gĩkĩ forward kĩnene na tũrĩa tũnini ndigũkũhenia nĩ twakinya Rwai ndameria he mũndũ ndĩrenda kuona haha he mũndũ ndĩrenda kuona inyuĩ nĩ mũgũthiaga twathiaga Kayole ndameria inyuĩ nĩ ngũmũkinyĩra mbere tarĩ kũhĩkwo mũraru kĩgua mũndũ akũhe mũraru irio icio no ekwenda thiĩ ciume rĩu nĩ ndacokire kũmakinyĩra magĩkinya Kayole Junction tondũ nĩiguo gakari nĩ kanyitwo nĩ jam no niĩ ndathi na ndateithĩka harĩa Rwai Garden rĩu nĩ ndacokire kũmakinyĩra matanakinya harĩa hetagwo Kayole Junction makĩnyona ningĩ na nduthi ndiga nĩ ngũmakinyĩra rĩu manjũri ta mũcemanio warĩkie nĩ hinya mũno thiĩte ũguo amarori nĩ mamũthanga ni hau marori nĩ mamũthanga